Wow, nĩ ndeto cia gĩkeno ngemi na ndũhiũ gũkĩhithũrio rĩu guka wanyu wa Nairobi mũthee Kiengei kana Pastor Ben wa kanitha wa JCM hamwe na mũtumia wake mama Asa nĩ matanahĩirwo na kana kao ga kerĩ, na Kiengei nĩ arekereirie na ku announce ndeto ici njega kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa aratigire andũ matukanĩirwo ona namba nene ya andũ matiataũkĩirwo hihi nĩkĩ Bazoo arauga thĩinĩ wa story ĩrĩa augire ena very touching story na ũrĩa mũrata wake amũire akĩmũtwara thibitarĩ kũrĩa makorire kairĩtu kerũ gathaka mũno kena njuĩrĩ ndaihu ĩrĩa makĩhutahutagia rita na rĩngĩ na mũndũ wothe ũrĩa warĩ kũu no kũhutia ahutagia njuĩrĩ ĩyo, na ndũmĩrĩri ĩrĩa mũthee Kiengei arekereirie mũtambo-inĩ wake wa Facebook akiuga a very touching story today at around 8 a.m. in the morning MC Koge investor picked me up and we went to the Nairobi hospital. When we reached there we found a very beautiful white girl with long cute hair. We touched the hair again, every one of us touched the hair. It is indeed a touching story. Pastor Ben agĩtarĩria ũrĩa mathire thibitarĩ magĩkora kairĩtu kerũ chwa o hĩndĩ gakinya thĩ ĩno ya mwathani na karĩa augĩte nĩ gathaka mũno na kena njuĩrĩ ndaihu. Ndũmĩrĩri ĩrĩa andũ anini tu no mataũkĩirwo ũrĩa Bazoo arakiuga gakenge nĩ gakinyu na andũ makĩhithũria nĩma mũthenya ũcio mũthee Kiengei ndarokire wĩra kwa radio ya Kameme FM. Ĩno arĩ kĩonereria kĩa atĩ akĩrĩ thibitarĩ na arata ake gũthiĩ kuonana kwamũkĩra their newborn daughter, na amwe arĩa makĩnyitithanirie ndeto ici na ũtaũku nĩ makĩumĩrĩtie na njĩra nene matongoirio nĩ Magi ũrĩa augĩte congratulations my honored reverend baby girl, welcome to the world, this is so good. Tukauga congratulations mũthee Kiengei na mama Asa na gakenge Koge na Makai merĩ. Ngĩkwĩhoya subscribe nĩguo twekĩra any update ũkamenyithagio ũrĩ wa mbere.